ũkimwatha nĩ agocwo ciugo cia cirĩ igatĩrĩ cia Ngai thĩinĩ wa Jakobo. Jakobo nĩ Jakubu 5:13 iugaga atĩrĩrĩ, mũtua kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Okay. Ana moyo wa kujangamka na aimbe zaburi. Bwana asifiwe. Marigo mariga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩnyitwo angĩona mathĩna kana acemanie na mathĩna, Bwana asifiwe, atĩ no kũhoya ahoyaga Ngai. Mwathani arogocwo. Kũhoya nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ akorwo aikarĩte thĩ ũguo, na mũno athuri nĩguo mahana athuri ingĩ. Mũthuri no aikare thĩ ũguo. Kũgiĩka kwa mũthuri nĩ ũndũ wa ũndũ wothe, kũgiĩka gwake kwa mũthuri nĩ ũndũ wothe rĩ, ngoro ya mũthuri nĩ ĩhutagia Ngai. Athuri aingĩ no mage mahoya-inĩ na gũkorwo makĩhoya mathaa maingĩ, no mũthuri aikarĩte handũ thĩ ũguo agĩthumbũka na agĩtangĩka hakiri-inĩ. Tondũ rĩrĩa mũthuri ena thĩna kana ena mbara aragerera, mũciĩ wothe nĩ ũiguaga kwĩ mbara ĩragererwo. Tondũ mũthuri agerera mathĩna-inĩ, agerere mbara-inĩ ingĩ, arware, akorwo na nduma ĩmũkorete, the whole family nĩ ĩiguaga kwĩ ũndũ wĩkĩte. Tondũ kwĩ maũndũ marekagwo nĩ mũthuri ũcio maremaga kũhotekeka rĩngĩ. Bwana acithire kana magagwĩka rĩngĩ. Marĩko makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe atĩ rĩrĩa ona thĩna rĩ, kana acemania na thĩna rĩ, atĩ anja na gũkĩhoya. Kana ona we mũndũ wa Ngai, ũngĩthiĩ handũ wone thĩna wĩna mũndũ, ũngĩthiĩ handũ wone bamĩrĩ na thĩna ĩna moritũ, atĩ anja nĩ kũhoya. Bwana acithire anja nĩ kũhoya. Marĩko maiga mũndũ wothe angĩoneka na thĩna kana yo acemania na thĩna o wothe, atĩ anja ya thĩna ũcio namba wanu nĩ kũhoya. Kũhoya mũno, kũhoya mũno, kũhoya nĩkuo gũtũmaga rĩrĩ maũndũ maingĩ magĩrĩre. Tondũ njĩra njega ya kwaria na baba witũ matuinĩ kana Ngai nĩ mahoya. Marĩko makiuga atĩrĩrĩ, na aombe. Ũguo anja ya mũhuro wa riũa ĩkoragwo ĩrĩ mahoya. Mũndũ akahoya, mũthuri akahoya, mũtumia akahoya, ciana ikahoya, bũrũri ũkahoerwo, mathĩna marĩa makĩrĩ kuo ũgakora Ngai nĩ akĩcemania namo. Na maandĩko inasema, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Moyo wa kuchangamka ni kusema hivi, rĩrĩa naye ũtarĩ mũrwaru rĩ, rĩrĩa wĩna hinya rĩ, rĩrĩa ũraigua wĩna thayũ ũhetwo nĩ Ngai, ti maitha macio namo nĩ mega ma kũinĩra Ngai, maitha macio namo makoragwo me mega ma kũgooca Mwathani na kũmwambararia tondũ we nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Maitha macio makoragwo marĩ mega ma kwambararia Ngai na kũmũinĩra thaburi. Thaburi nĩ kĩgooco, thaburi nĩ kũina nyĩmbo icio, thaburi nĩ gũcokia ngatho, thaburi nĩ rĩrĩ, nĩ kũigua thĩinĩ waku wĩna gĩtũmi gĩa gũikara ũkĩgoocaga Mwathani ũkĩmwambararagia tondũ nĩ ma. Angĩkorwo nĩ wakĩhoya na nĩ eka rĩ, ĩtĩũgĩcokie ngatho na ũkĩmũinĩre nyĩmbo cia ũgooci. Bwana acithire na ũkĩmũinĩre thaburi. Akaiga atĩrĩrĩ, mũtua kwenu amekua hawezi. Haha nĩho ndenda mũnyite. Mũtua kwenu amekua hawezi. Mone wakorwo nĩ mathĩna fulani kana moritũ fulani, na ahoe na makinye mũico. No rĩu rĩ, moritũ na mbara cia ũndũ wothe nĩ cithiaga cikaneneha. Rĩmwe rĩ, no ũigue mũndũ arerwo atĩrĩrĩ, anjirie gũkorora iyo kana anjirie kũrĩo nĩ mũtwe rĩna, no mũtwe ũyũ nĩ ũthire makĩria. Ũguo rĩ, ona nyuĩte panado, ona nyuĩte we nyuagwo, ona nyuĩte we nyuagwo, ona nyuĩte maĩ maingĩ kana kĩrĩ, bado rĩu thĩna ũrĩa handũ ha ũnyihe, handũ ha ũkorwo ũgĩcoka thĩ nĩ kuongerera kũreka thĩa. Rĩu ũcio nĩ mũndũ umĩte, ũcio nĩ mũndũ wĩhoeire. Rĩu mũndũ ũcio nĩ ehoeire na mũndũ ũcio nĩ ahoerwo na hau nĩ arata ake. Rĩu rĩ, no thĩna ũndũ nathira, thĩna ũrĩa ũtũmaga tũcemanie tiga nĩ andũ matoĩ. Haha Eroda mĩrĩ nĩ ngwenda ũnyite mwĩna sabatika mbeca na pasta. Tiga nĩ andũ matoĩ, ahunjia ti akũreherwo mathĩna mothe. Nĩ ũkoraga rĩmwe rĩrĩa andũ marehere ahunjia mathĩna nĩ makuaga rĩmwe ngoro onao. Tondũ nĩkĩ? Tondũ mũhunjia ĩ arehagĩrwo mathĩna marĩa me marehwo yake, atĩ mũndũ nĩ ahoya kuoneka wega kũina thaburi na acokia ngatho. No haiga atĩrĩrĩ harĩa raini ya 14, mũtua kwenu amekua hawezi. Hawezi rĩu nĩ mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ. Hawezi nĩ mũndũ wĩna mũtĩ rĩu. Hawezi nĩ mũndũ wĩna wheelchair. Hawezi iwe kigo hawezi nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ arathiaga wĩra wake akerutĩra wĩra ndarathiĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũtarahota gwĩka ona atĩa. Nĩ ũkoraga mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ nĩ mũrwaru, gĩtanda-inĩ
nemoro walu na ne mekinya ta komeda digitali mudu cio yi ona no makenda gasi pe koda nota ona makenda ai kwera meta we kane ka gatiri utikote ka mudu cio ni hawezi ni tena mwito woduka ta cia kai ati hederi ya urale hele mu jama dina ma mare ho ya kunura ni kia muno ruha ari ni mudu wa hoya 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 asoke gitumiki ya kai ni kire haga amekuwa sasa hawezi luni akinya muico adome muico utiri undungi mane mama ga tiriri na ait awaite wase wakani awaite waze wakanisa riu ni kuri athuri makorago maigitwo ku ni ngai kuri athuri makorago mari ngai akanithaini makorago maiuritwo na wega wake makahayo ho muthu makahayo ngi wa maundu riu wa boy bitu riu ha riu rira ona gando makikora kanitha guku yo koraga gando maisha magithi na bela komaritira tondu niki tondu matiri mararemererwo mundu ari osaba ye mono ono yo hatiko kugo na iguru yani tera hoteka uwe na hinya mundu ucio ri tera hota kana mundu ucio ri a mundu na hinya ri nafasi mutikira ndi na hinya ri wa utuwa ga kirima na gukiambata kia mahoya ndi na hinya ucio no we handu hagakinyaga muturi-ini wa mundu e murwariwa akorwo hihi nä akinya rä a bwata ngä hota rä u ndangä hota hau atangä hota rä ngai we mwene nä arekaga ithe we ete athuri a kanitha kana ngai akareke acemanie na athuri acio njä ra-inä tu gamarä maiga thithä othe må kä hunjä gä horo rä a mwe arä a mwakora marä a rwaru må kareke mwatiga nä mahona arä a mena ndai må no thå kå mwatiga nä mwacingata na arä a mena maå hå thå ma maå ndå ma må tå rä re mwatigä rä ra mawikinesi kana maudhaifu ni makirorwo bwana asibiwe mariko makiga atiriri awaite wazewa nini wa kanisa uwo asewa kanisa riu ri ha ni ho maingagirira thutha wa mundu gukinya mui haya akiga atiriri nao wa muobe ko hivyo kasi yao ni kumuobea nao wa muobe na kumpaka mafuta katika kwa jina la Bwana na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule na Bwana atamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Hauri turanyitana rä rä a acemani na athuri arä a athuri arä a wä rao nä kuhoya na to kuhoya no mwaka mahoera gwä tä kia kune nä getha macoke mamwake må ndå å rä a mamuhoera haha ndenda må nyite tondå he gä thomo gä koragwo hagä kä ritå makä ria gä thomo kä u rä rä a må ndå akomete gä tanda-inä rä rä a må ndå e må co piå u na rä rä a we arabatara athuri acio athuri acio no matinerwo mahoe tu merwo mahoe na gwä tä kia kune nä getha thä na rä u gwä tä kia thä na å rä a wä na må ndå å rä a wehere rä u ona wehera-rä amwe na kå mwaka maguta-rä må ndå å cio nä okagä ra rä ngä må tå rä re må ndå å cio ngorwo nä wä ra å rarä thä nä å cokaga wega ongorwo nä må ndå å rarä na hoa nginya gä kå ikä irio gä kuo nä gå theka gä thenga ongorwo må ndå å cio nä ararä na kwaga gå tå ra rä ngä maå ndå-inä make ma maica maya må ndå å cio agatå ra rä ngä akambarara agatå ra gociagia nga ona gä korwo marä go maiga atambo okä na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehe rä u kä u nä kä o gä tå mi kä rä a gä tå maga athuri a kanitha rä mwe metä kä re kwä ova na gå cemania na andå arä a marabatara gå cemania nao nä getha twaranä ria twekä ra na hinya-rä må ndå rauma må ndå aruage gathe akahona rä u må thuri må rata ngai arokå rathä nagwä ka tahå rä gä må thuri makobi mega na magoro Bwana Yesu asibiwe ciugo ciake iciuga thĩinĩ wa Johana 13 wega biũ nĩ ciugaga ũguo Johana 13 atĩ ndakorwo ndacithomaĩ no nĩ wega gũcigua rĩngĩ tũthiĩ ũndũ-inĩ tũu tũrĩ kĩrĩirie Johana 13 yugaga atĩrĩrĩ yugaga harĩa atĩrĩrĩ rĩndĩ inya aliondoka chakurani akaweka kando mavazi yake akatoa kitambaa akajifunga kiunoni kisha akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuivuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja Simon Petro huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia nifanyaro wewe hujui sasa nifanyaro
Yesu akajibu akamwambia, nifanyaro wewe hujui sasa, lakini utafahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe wanitawadha miguu mimi. Wanitawadha mi okay, Petro akamwambia, wewe wanitawadha miguu. Wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipo kutawadha, huna ushirika nami. Petro, Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekusha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Kwa hivyo hapo inasema ya kwamba mambo yu safi mwili wote, nanyi muko safi lakini si nyote, sababu ya Judas. Aliongea kwa sababu ya Judas. Nataka kusema ni nani? Petro ndio ambaye aoshe miguu na Mungu. Ni sababu Yesu alikuwa anajua Petro ni mwanafunzi wake, na alikuwa anajua ile kazi anamwachia Petro duniani. Ni kazi gumu kutembea kwingi, Petro ni big katika dunia. Baba, nataka nikueleze ya kwamba ndio kusemekana miguu yoshwe hapa. Ni sababu tunakanyagaka kwingi hapa na pale, na mambo ni mengi duniani. Umesikia mtu amekanyaga mahali kutaona kikoyo kuhiko kakuguru. Kutiri kuhiko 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 ke. Asa, Petro agithambi, nigetha ahone maguru, asoke, mwiri wake wothe oho. Ugo niguo Ngai amurathime, na mwike wega, tondu niguo kwagirire. Rera tuthie mbere-ini.